thank you muno na netugikenete ni gugithie na mbere na ugitwandikira na makiria muno kwirorera Kameme TV na gwitutua ati recession iri ra kumemerekeria maundu maria magikuigie muno taru tabarira-ini ya kwibanga ni njitagwo Muthoni wa Kebas twi na ndagitari Kibe Nyathio na turaria ndeto iria itaragio maita maingi ciegie ugima wa mwiri wa ciega cia thiri kana ciega cio ciari na ngwiciria ni uhoro ukoragwo na thoni nyingi muno riria urahingukira mundu kumwira ndina kaundu kiria koguo maundu maya andu maturaga namo mahithite ini na ndakwira ciuria ndagitari ni nyingi muno haha tondu andu maroria atiriri kuhaka tumata hindi ria mwigiko-ini kia wendo kana tuguta twa vaseline ri kana twa olive ri ni gukurehe infection kiu ni kimwe na ni no gwicokia na he kingi kirorio kia discharge ya white mundu aiga very thick white discharge imugiite muno recurrent igekate na he ukiroria atiriri icio gucokaniria ci hamwe nigetha tugithi na mbere na discharge thundo yukaga thiini wa ciega cio ciari na mundu ethuaga na kwanja kweta haria njuiri-ini igacoka igaikara kirikaga yo mweri na tutaririe ndagitari na muno haha matari ni mega ka mundu egwithukia riu ri korwo no kuhoteke ri kaingi ni mutumia wothe na nyamu yothe ri ni ri ngai iria mamelia nire etagwo Bartholin's gland. Otoguo twi ngai ino ya guita mata. Nduka ni we kuri andu mangiona ndimo kana mone njungwa yerua kana iembe mayuro ni matakanua. No kaigua gathithike ho ni urabatara. Ona kuri andu methuti muno ya nyama. Ngiona kanyama kega kahiu wega ri mata makayura kanua. Kana ona irio cia nunga kamuhera karehwo guo ri sex yagirwo ni gukorwo ihana uguo kwendana na giko kia wendo kiagirwo ni gukorwo kihana uguo no ni kiendagwo riri na kio ri na niho hanyendaga kwira andu na thima ndirona riu ni ikinyire thaa 4 na ciauna ri niona ndiramaka muno ndamenya ati nginya mami witu uria unjiarire muthuri ati ni arathikiriria ndeto reke athikiririe ona kekaga akimenyera ku riu ri ndiweka nuru wa notice undu umwe na inywe muratwirorera nyamu cia githaka ciendanaga muno ciambagiriria na guthaithana ciambagiriria na kuhurana ota kuona thenge na ndrume irarite utuku mugima ikiaria na we na riu ri giko kiu gia kwenda mundu na kumuhe for play na kumuonia ni umwendete na ni uri undu urenda ni very important nigetha riri ngai yo ina thiini ri otore yembe riru kana icungwa riru kana nyama itumire mata maiyure kanua ri ni tumaga mutumia aite mata kuma Bartholin's gland na haria ri ukona ni atenderuka kwa kamata ri particularly kuri andu aria hihi marenda mwana ri ti wega tondu mata ni mainterfiaga na matumbi pH ya mata kana ururu wa matari ti mwega na itumbi ona kuhaka vaseline ni kuri to maguta twikuo twitagwa vigel twitagwa andu twikuo twendagio ngona tumwe tukoragwo twi homono twagutenderukia but as much as possible kau no gakwambiriria tu reke mutumia agekwo for player kuigana by the way atumia muririkanage na inywa rume muririkanage uthiagwo stage cigana inya mutumia thia stage inya na itari irathira stage icio ciothe inya na itando gicihutia na ihenya tondu ndaigua torariria atumia muno ya mbere itagwo excitation kuigua ni arakwiriria ya keriri itagwo plateau no nginya tware na niho heragwo atiriri ate angiingira plateau arege kuma ri ona ni eguthii utuku tarwimbo rwiriga kuinwo ati athire no tuku kana kibiriti ni kiu iyo ni plateau ndu andu anu benda kunduta wega-ini ya gatatu na ndimera ndi muono kuna ona twari na pastor waku ha muthenya ungi ino engiri ni ria orgasm riu ya gukinya haria na ya muico ri ni ria ya kurikiriria riria muthuri akomaga
ona ageria kumuthaitha ona ageria kumukiria etagwo resolution koguo stage ikoragwo ire inya na hatire stage ya kuhaka mata stage ciothe ciagirwo ni ku flow ciagirwo ni ku flow wega kuringana na kuria mwatinda uria mukwiranaga ciagirwo ni gutwarana wega stage icio na kuri indo unge introduce utari careful cirehe ningi pH ithuke kana irehe infection ketucoke hariri hathundo ni hari kamurimu very common kari hakuhi andu othe ari anini getagwo herpes. Herpes is almost universal. Atiri mundu agotari agia herpes ota kuona kana karwarite guku tunduthukaga one ukiire haria utondu kiria ona andu agima ukona tunduthukite guku iromo ati ona ndangihota gusmooch mundu wega iyo ni herpes na ni ukaga na kuria thika na herpes thika iwe ikagoguo ngethie na kou na ti kwangura ni kwangura nikuo ikagoguo yathie kou ukona karonda gaka ri geguku iromo-ini na akorwo ni arume-ini haha uguo arume magimaragira hau uguo round iyo kana na haha tipu-ini iyo ni herpes na kwi herpes mithemba ino iri ya mbere ni ria twitaga herpes simplex iyo ni ya kawaida na ni njuru ingirekererio na niyo gathundo na riu ningi laboratory citu ri inyue andu arabu mumenyere guthimaga nyamu ria itagwo HSV1 na HSV2 na inyue clinician ri guthombocanagia pyogenic infections cia syphilis herpes mukamita syphilis nayo syphilis mukamita herpes do the test bwana akorwo ni ya syphilis ri mutikimike ire ya spirituality ire ya gukuria wone syphilis yo yenyewe tika ku estimate na tika gwiciriria akorwo ni ya herpes ri do the test laboratory ikire kuo na ndo laboratory niguo twina ingi athomu muno ungimera ndorera kana haha hena herpes HSV1 na HSV2 ri megugikwira aya ungimera ndorera kana ni syphilis ri megugiteithura na cieri koguo ri thundo icio ni imenyererwo muno mundu angikanona gathundo karoka kana tuthundo tuingi uguo tari kigimbi karoka gagoka mweri uyu gaikara thiku 3 gakahona ningi ugaikaranga mweri ugathira ningi gacoka iyo ni herpes nengirekererio ni njuru muno tondu ni iriaga nerves na ni thiaga nginya gatuika meningitis na ni thiaga nginya gathukia ciiga cio ciari na ni irehage discharge onayo ni irehage discharge hindi o discharge yayo ri ihana atia ihiana riri tumai ni ukona kira twita kiroruha tumai twa kiroruha gekuma tuthundo acoka kagia kamunyero kamwithwa na ti kamwithwa ga kawaida kauga atari tingling tuga tingling tucindano ukaigua na ku ciga-ini ciaku cio ciari gakiambiriria waigua gagigutheca gacoka kauma tuthundo thiku 2-3 tuthundo tu tugacoka tukoma na ri process ya koma ri gakagia tari handu ngiharahara handu hena tu scales tunini kindu ngiharahara iyo ni herpes na kwingi njururu ona werehage discharge na niratuika very common barara kana batata diura mucietaga genital warts ituikite very common ukona tuibo tuhiana tari tururimi turakura either muthuri-ini kana turakura mutumia-ini ukona tunyamu tukuma kuri imwe ndironire ihiana cauliflower kiboga kiria kirutaga kiria kiingi uguo tumithia tuige cauliflower igokega tunduthuka guku ciiga-ini ciaku iyo ni njuru muno itagwo verusa na ni batata ona no ihiananio na batata iria igiaga kuria maguru-ini kana guku na ni hari o ingi itagwo contagiosum njuru muno na ciothe ici ri ni highly contagious tanyitirira hau ndagitari ngunyitirira nigetha njoere wihanani auruka ngite raini niguo kameme halo halo hello wara waku my brother witagwo atia wi mwena uriku
Shetani kuma tariki ya kuma albani. Ngoda. Wati ya kuma albani. Ni ndirakuigua my brother. Ngoda kuri ndagĩtarĩ atirĩrĩ. Joine juruna maũndũ maya tondũ. Njohi. Aroria njohi. Na maũndũ maya tondũ. Maũndũ maya rĩngĩ mũndũ nĩ anyuaga te mũciĩ kĩ maũndũ magathoka. Okay. Kĩũria gĩaku nĩ kĩega mũno tũgeithanĩrie Elbagon. Ndagĩtarĩ nĩ egũcokia kĩũria kĩu. Thengiũ mũno. Gwa Kameme TV, hello. Kiai no ngũmenya nĩ ũgũka ũhoro waku. We ni ule msee. Ni Kiai ule wa Naivasha. Kiai. Agora mwana wa Naivasha hivi tutoratu Kameme TV na nikiona thimũ citũ ikĩingĩra narua. Nĩ twĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno Kiai ũkĩũĩ ũguo. Ni na ngakena mũno kanjithirie ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Ndĩ mwega mũno Kiai. Ndakũgeithia no ageithĩka. Ndageithĩka mũno Naivasha kwerwo atĩa? Naivasha gũkũ no mbura na tũgacokia ngatho. Kĩgurie kĩũria gĩakwa kwa njĩra nguhĩ. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩna gathĩna kamwe. Gaku we personal. Personal na gũtuĩka ndikĩũĩ kana andũ arĩa rĩngĩ andũ arĩa angĩ nĩ mekorete ũria ũrĩria acio angĩ. Ngoretwo ndathiĩ na mũndũ wakwa rĩ. Makiai ndũkanjũra. Mbere yakwa rĩ. Andũ ha anjĩraga njehere igũrũ. Rĩu nona ũrĩa gũthiaga. Ate? Anyitaga waru akahinya. Mekũmotora iwaru na indo delicate. Ndagĩtarĩ rĩu rĩ Kiai. Kiai ndai. Thengiũ Kiai. Nĩ wega mũno Kiai. Kiai ndagĩtarĩ no anyire Kiai. Hello gwa Kameme. Kiai gũtheka. Nĩ kwega mũno. Niĩ Ngai ndathekio mũno nĩ Kiai. Kiai rĩ nĩ igei tũrũre. Ngeithĩria ndagĩtarĩ Inyathi Ũkise. Ndĩ mwega mũno. Niĩ ndĩrahũra thimũ kuma Rũirũ. Nĩ Joe. Ketwo Joe Mũndia. Thengiũ mũno Joe. Rĩu rĩ niĩ ndagĩtarĩ ndaigua hatĩrĩrĩ. Twĩtheme tũmaĩ tũraru na nĩguo ndĩtwendete. Nĩ mũkũranwo natuo. Tũtobora maĩ mahehu nawe wena mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda twana. Tondũ ndaiguaga tũra tũhũthĩre maĩ mahehu. Na nĩguo we kĩneneire ĩno ĩ. Na ndakanania rĩrĩ. Wota mwaki. Ona ũcio wa thitima. Nginya wainũka Joe gĩcagi-rĩ. Wĩtheme kamwaki karĩa kari iko. No tũmaĩ nĩ ndĩthambaga na tũhiũ. Thengiũ Joe nĩ tũkenaga mũno mũno. Nĩ twakena ũmũthĩ mũthoni-rĩ. Athuri tũkũrara na iratũ horo nĩ twaheo. Haya. Thengiũ mũno. Hena ngĩchamu gwa Kameme TV, hello. Ndagĩtarĩ. Ketũcoke. Ketũcoke we Kiai ndeto imwe rĩu icio tũtikwaria mũno. Tũgũciaria ciakinya thaa thita cia ũtukũ. No reke njuge atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ harĩa ũrauga atĩ nĩ aiguaga ruo na Kiai onake amũtoro nĩ aiguaga ruo. Nĩ twendaga rĩrĩ, nĩ twendaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo testicular ultrasound. Tũkarora kana ti therũ waru icio rĩ kana cina ũmwe wa kũigana. Kwĩ mĩrimũ ta mũgwanja ĩũkaga ona gĩkawaida ĩgoka iwaru-inĩ na ndĩrĩ raini-inĩ ya discharge wega. Nĩ kũrĩ hydrocele, nĩ kũrĩ varicocele, nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga ochitis. Kwĩ mĩrimũ tũrĩcaria mahinda tũke tuge mĩrimũ ya ciĩga cia rũme specifically ĩrĩa ĩtararehe discharge. Rĩngĩ nĩ mũndũ ahihinya ũguo akaigua nĩ imbire ĩna tũthundo na kũu thĩinĩ, kana rĩngĩ akaremererwo nĩ ciĩga ciake, ikaremwo nĩ mawĩra, akarigĩrĩria rĩngĩ kũnyuaga ndawa na imwe nĩ ngananagia. Koguo rĩ twambe tũ concentrate ũmũthĩ Kiai. No tuge ũngĩkanona thĩna ũcio nĩ waneneha mũno rĩ,
inyue ahoria bisha mutigite metago radiologist mutigite kiai mumwike etagwo ultrasound testicular bilateral testicular ultrasound ni kuga na yoranie na theini riu cokerio ngi riu cia kiai ngwiciria no tuguthie na mbere tugiciroraga tondu ni ciregia muno maundu maria ma kihiko-ini tondu athuri aingi mangiko makiri na thina ta ucio ri ni turi ciaririria turehe specifically riu rehekeria ke haha ngicoka kuririkana iria ingi tukiuma nacio au mbere muthuri wakwa ri ni akoragwo na wet dreams na araiga ni thuire muno mutumia araiga ni thuire nie mitugo yo muno thina wake ni uriku na thina wothe na thina tondu wa riri mundu ari kurikia gukihikania ri egwicoka etikire niki kurotaga na mundu ungi gitikuonania riu ona ni ari githukia ki kihiko tondu riu ri hindi no ena wet dream ri na kuria hakiri-ini ri mena mundu no uyu ni ungi nake wi haha riu mundu ucio ri ndui ni aitanga na nginya ibuku-ini ria Ngai ni kweritwo atiriri ndugaitange mbegu icio ndugaitiririe macuka mbegu icio nicio niguo wira uria munene muno athuri mwatigirwo ni Ngai wa procreation athondeka mundu wa mbere na wa keri ri agicoka akiuga ucio ungi athuri ndeithagiai na muthagire atumia nigetha undu ucio kahinga koguo riria waita thiri hari na kindu kiuru na no gukorwo athuri rwe mathia atumia tugire ni stage inya athuri ni stage imwe na riu ri no nginya mutumia ucio ri nitumaheage ndawa ona aria makoragwo na kindu gitagwo riri premature ejaculation mendana na muhiki wake ri oguthi kuhutania uguo ri kana mathie gitanda-ini ri ona matambiriirio ndu na tateithiriirie nake waku ni tandu meguthiaga riri na ikuru ma riu ri umwe ri ena Ivasha nake uri ungi araitiro haha Kangemi riu ti wega makondo mathie ki rugendo rumwe at least ona korwo ni megwetanirira ri mathi magietanagirira koguo mundu ucio ureka premature ejaculation kana ona wina wet dreams ni kuri ndawa citeithagiriria muthuri uyu akaga ku premature ejaculate nigetha ageterera uyu ungi uhoro wa discharge tutikuninite biu tutikuninite uhoro wa gathundo ni turikiria wa gathundo ni hondi ni hari mundu wandika haria na ndona auga ni ari gathundo ona kangi ke haha gairia ngugaga ri ni njugire uhoro wa Bartholin's glands iria itumaga mutumia tuike wet ni irwaraga iria tugire atiriri no ta cia mata iraminja mata ki kanua nacio ciana kuria ri iraminja mata kuria kiga-ini ni ta karui karaitirira rui ruria runene rimwe na rimwe ri nikagiaga na infection tukauga ni Bartholinitis haria muthia ri gakagia na gathundo na ndagitari ni agirwo ni kugathima na ni kuri ona ringi kathiaga kagia na abscess tari kahuha kakaimbira haha mwena na haria kianda na ni wega ndagitari makarora na akorwo ni Bartholinitis iyo ri ni kunyagwo na kanyui gakunywe kamindirwo na kauma mahira no horocio gathira tondu riu ningi mutumia arikia kuohoka mutumia wagia kana ri ndui kundu kuu ni gutaruka gukoragwo gutarukite itondu riu ri haria rurira rukwinyitiriire ri haria njogu yuma ri na ni guthire ri ni hatigagwo kironda na ndiwe kana ni njugaga ati wanakorerera riri ungimunya ibebe kundu kunoru ri wonaga tu insect tuingi na tugunyo na tuindo tugucoka tumugagaca tumuthwa tugathie haria umunyire noguo no mwana amunyuka uguo noguo guthiaga mwana amunyuka uguo ri hatigagwo kironda definitely postpartum tunyenjeri tugathie ho tungi twitagwo tumugagacari tugathie ho tuthuraku ri tugathie ho turuithia rumeri tugathie ho twathie ho ri gugacagaca hakarwara ucio riu ni ku discharge mutumia arikia kuhanda no hoka riu ni agia mwana ni agirirwo within 2 weeks ciumia igiri itanathira ri a dry na kironda kiria kihone agiaga ku dry tugaga ena postpartum infection ena sepsis ni gwatogota na kuu thiini na ni wega muno mutumia wina discharge
ya kuma haria aherwo mwana ethie na mbere guitika no imutogotie na ethukie uterus ona muiretu uyu wathie ringi na ringi eka abortion kana agia na miscarriage itikuo tukiwa guthambio tondu wa riri na kuria ni kwagia na giko kiu ri na kwina kironda kuria mwana uria wa aborto kana wa miscarry spontaneously kuria andu makiumaga nda no agie na discharge na discharge ino no ituge chronic sepsis yo ikare giukaga tumitaga postpartum na ni kwenda onayo igagithondekwo na ndagitari mutikanetikire mutumia arikia kugia mwana akiinuka ainuke atari na antibiotic na ona top ya antibiotic ri tuburugutu tule twa flagellates twa bacteria ta trichomonas yoguo nyamu icio twitaga protozoans mutumia akiuma maternity ona korwo mutiri na dawa icio ri cia kurigiriria postpartum infection ri togo ikarira cumbi acha muhe nginya antibiotic na antiprotozoans nigetha discharge ino kinyihanyihe gucia andu ni mateithikire biu ndagitari no tukioya igiri nigetha tucoke hari ha discharge no mathaa no makiri mathiu muno uhoro wa muthuri na giki kirorio ni muthuri akaiga ati marikagia kana mathie na mutumia wake ni ablindaga muno muthuri akableed mutumia akableed na ni ciuria ta cigano na haha kugo ati na hindi yo ri tindi ya kainda gake ka mweri ni arikite ni uru muno na ringi ona he mutumia ukuritie thiko yake 12 ya keriri ri ni igua ruo rwa haha ruo kau ni kawaida kau ti koru muno ga 12 karia thiko ya 12 ri thiko ya 13 hau uguo ri hindi yo niguo ara ovulate niguo itumbirira ruga na itumbiri uri kiruga ri ni gutaruka ovary ni gutaruka puku itumbiri karuga na he karuo gokaga rimwe gacapu rimwe twa kana kangi gagathie continuously na nikio airitu maugaga cramps yoyo wa kiria ni uru muno mutumia kuthie na muthuri either akaigua ruo kana akagia na thakame kuigua ruo ri tukaga ni dyspareunia kuigua ruo riria marona giko giake gia kihiko ti wega tondu ni kuonania atiriri na kuu thiini ri either mikiha ya thakame ni ratuthuka na ni twitigagira muno na nikio tumeraga mundu tocio agathia giko pap smear na rua muno agikorwo murona na muthuri waku ukauma thakame ri ni kuonania hena kindu kiratutha capillaries cia cervix kindu kiratutha nona gore maitho ndagitari aroraga mundu maitho ageka uguo nitumikiha turia akoragwo akirora kana ni tu anemic kana twina indo ingi ta virus iria twitaga hepatitis kana ndu riria kaga uguo tumikiha ta turia ri twiho na haria cervix ini tungiguthwo maita meri matatu ri tututhuke ri ni kuonania hena infection kaingi na tumitaga cervicitis cervicitis hena kindu kiratuma handu hau hagie na weakness ni very important kwa pap smear na very important pap smear ine ewe gikwo ri kako kau karutwo ri gekwo culture sensitivity na dageterere ucio rauma thakame monana na muthuri wake please athie ekwo pap smear na please na kendagitari uria wa laboratory ri amwike culture sensitivity kana onekwo high vaginal swab hari kaundu twikaga tugatonyia kanyamu tugacuna kuu giko kiu tugatwara laboratory tugakiiga 72 hours nigigutwira niki gatira muri uturirie horo wa njohi ri ni ngumucokeria njohi ri riu nie ndekite science hard science no ni ndathomaga mabuku ma Shakespeare na Shakespeare augire atiriri njohi itumaga mundu aigue ta champion te mwega tangihota muno no guoka giko it takes away the action ukaremererwo koguo njohi maheni o maheni utamara marito mariri muthuri mwe mutarukire na riu ni gwagiukire mitumba no igoti guku ni marakare kirana na guku thua na rekira marakai no anyua njohi akambiria kwira andu nie ndatongire ndikehe na ni maheni njohi maheni njohi ri oneo ya gukwira ati ndanyua ati ndagutha Guinness inya niguo hotaga ni maheni njohi maheni njohi takes away the action
maheni maingi muno ona no ikwire atiriri na inyuĩ nĩ mũkĩoneire atĩ mũndũ agũtha cuba ithano rĩ ukai ona korwo mwĩ 10 nĩ ngũmũhũra igwa rĩu o maheni o macio morume ũtarĩ na njĩra rĩ ona gĩko-inĩ gĩa kĩhiko rĩ mũndũ anyua mũno rĩ athiaga agacollapse stage ya kana ĩgĩkinya akoragwo ya resolution akoragwo ngorotete atumia makĩrĩra thĩna komena mũndũ ũcio nĩ matigane na njohi niona ndĩ crusader mũnene mũno na nĩ headmaster wa gutigana na njohi wa county ici ci haha cia Murang'a na tondũ nĩ ta kuondetwo ĩno ĩkĩra atĩ atumia aingĩ mũno nĩ manjũrĩtie ciũria ici ndagĩtarĩ ke tũcitukanie nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ ũhoro wa blocked fallopian tubes mũndũ wĩna thĩna ũcio nĩ ũkũmwĩra ũrĩa gwĩka na nĩraiga nĩ ageretie maũndũ maingĩ mũno ndarahota ũngĩ nake nĩ mũndũ wĩna dryness hĩndĩ ĩno mena gĩko kĩa kĩhiko akaigua na araiga na IUCD icio nĩ ũcimenya ndagĩtarĩ IUCD na akaiga atĩ rĩu gwĩciria oririe kĩũria gĩkĩ rĩo tugire ũhoro wa tũmata na tũmaguta twa Vaseline na waiga tũu ti wega andũ mahũthĩre andũ nĩ mamenyere nĩ matwaranage rũgendo rumwe na Bartholin's Gland ona kuria wega by the way yoyo waikorwo ni dry na riu ri most likely arisha kworiri haria turoiga tumai turia turoima na guku miena ri angigia na Bartholinitis iria tugire ri infection yo ya tumuhuko tu tuigaga fluid niyo itagwo love juice niyo kindu kiria kiagirirwo ni guka riria muronana kiareka guka ri no githaithwo hanini na tumaguta na twikuo professional mavigel no tio maguta mara wakinyira ni ukwirehere mirimu namba 2 foreplay ni very important foreplay kwamba guthaka mugathaka na korwo no ndagika 30 mugathaka aya mutarikite uhoro mutari murambiriria ndeto cia kihiko na ningi ri mugathie rugendo rumwe tikaga gutiga mundu waku na thutha na mukaria to ta miramba ni kwaria ni gukenanira in fact ona kwiragwo atiriri marigitari mariko mendaga atiriri akorwo ni ukwenda kwa gutiga dry nawe tika kuria ciuria mwina ku tika kuria mundu ironi ni warikirie kuriha ngari iria wanjiriire ri tukagura ri mwana ingatwo ri ure kuu ri mundu ona kwagirwo no ukorwo na gitanda tu no mataito D na maroni na sako na besha cigirwo ni gutigwo na kuuja ona gitanda kiagirwo ni gukorwo haha rumu gatagati uhoro wa mabuku na guthoma na degree ciagirwo ni gukorwo tondu ni dryaga because midlife crisis ukona mundu ri ni areciria uhoro wa gwaka nyumba ni aragura kiea ni aracenjia ngari ciana ni arenda ithie thukuru njega maundu macio mothe ri magiriwo ni gutigagwo na haria tiburumu mugithie na kuu thiini ri mugathie gikeno-ini tu atiri maundu mangi na wona mweka uguo mano murike na no muriaga kuhuthira mata kana gucariria Vaseline ti njega korwo no kuhoteke ciuke iria natural niguo wega no ndacoka ndauga atiriri tulima turia ni tuhingaraga kana tukagia na abscess tari mundu angigia gonorrhea kana syphilis kana chlamydia icoke tonye tulima-ini tou twa Bartholin's Gland bas riu ni atuika dry permanently na riu iyo ni gukorwo na thina muingi muno koguo ri ni mundu kwimenyerera na guikara na afya toria tugire haha na kwirihuraga o ndagika iria wona chance ya kwirihura ri ukerihura na ndugekire makemiko ciega ciaku cio ciari niguo hari kindu kwendaga kugweta kana twacokereria ndagitari tukagongerio hanini getha ukunde kahua kari ureheirwo na ni ngoda kunda gaka gakwa turacokereria thutha wa ndagika itari kuraihu ndugathie kunene njitwa muthoni wake first ndumira ndumiriri yaku namba-ini ya 21182 na no tugwicokereria